Thutha wa thirikari kuongerera kigina kia HELB kuma bilioni 15 nginya bilioni 30, riu arutwo a universities ni magathiriirie mubango uyu. Maugite kuongererwo gwa kigina giki ni gukuhotithia arutwo a university aingi guthoma nginya marikie. Ngwenda gucokeria thirikari ngatho ni undu wa kwambatiria kigina kiria irarekereria kuri arutwo gita HELB kuma bilioni 15 nginya bilioni 30, na njuge kau ni kaundu ge guteithiriria arutwo nigetha mahote gwibanga na mbia ciao. No ngiuge atiriri, ona matuongereire nginya kigina kiu tutingithura mongerere nginya hau mbere, na ithuĩ bado twitatongoria arutwo ni tukuga atiriri, mbeca ici rimwe ni iceragirwo na ugakora murutwo ni arerigiriire ni ekuriha na mbia icio school fees kana upkeep yake, na ugakora murutwo ni atuika discontinued. Makiaria hindi ya kuruguria gikundi kia arutwo a universities na colleges aria maumite kaunti ya Murang'a, oho maugite ni maranyitanira hari gutigirira gutiri murutwo worira uhuthiri-ini wa ndugugio. Twi hamwe students ni tukuhota kumenya bursaries riria ciumite kana riria marabatara kuci apply. Oro hau ni tonire turi ayuthi ona students at university, we have a lot of time. Ni wega mahinda macio ni tuhuthagira gwika mentorship mathukuru-ini, ni tuhandaga miti. Tukoretwo twina some of the activities in our towns ta drug awareness, haria tuthiaga tukamateithiriria kumenya ati drugs ni njoru na not citutware na njira ino. Ona watongoria aria mekinyitie makiuga he bata guthondekwo mutaratara wa gutigirira arutwo matinaga kurikia mathomo ni wagi wa mbeca, guku arutwo nao magitarwo kwaga gucagura mawira. Handu wa mwana wa thukuru kana mundu wa university kuingatagwo thukuru ndu wa fithi, ni macoka ni mamenya mbeca iria maheagwo, ni maikae nao thi mamathondeke form in advance otene kimayurie form ke mundu amenyage murutwo amenya atiriri ni ndirahe bursary wena muciari wake magibanga undu ungi. Arutwo ingi they suffer in silence, mathinikaga muno makirite tondu magaga andu akuma approach, no mena kiama makahota gutetera okontoro wa bursaries, okontoro wa muturire kurituha wa arutwo. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.